Wa ũmũthĩ na ndũmĩrĩri ĩragĩkinya ndekũhota gũkorwo kuo tondũ ena rũgendo. Nĩguo. No kumbe Ngai nĩwe na no wega gũkĩũmĩrĩria mũndũ tondũ kwĩ rĩmwe mũndũ akiraga akona ta ariganĩire. Nĩguo. Niĩ ndirakũĩ, ndiramenyete wĩho, ndiramenyete no ũke haha. Nĩguo. Na tũgabanga na ũrĩa wagĩrĩirwo gũka show mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na gũgakinya nĩ atĩria na mũthenya wa mũico. Amen. No kumbe nĩwe Ngai arathagaga. Nĩguo nĩguo, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩũria Ngai na ngahoya Ngai. Ngeria Ngai, Mwathani, ũngĩgakinyĩrĩria ũndũ ũyũ, Ngai, nĩ ngagũturĩria maru na nĩ ngakwambararia, tondũ nĩ ndamenya ti itherũ ndũteagĩra mũndũ waku maũthĩ. Ũrĩa ũhoetwo na ũrĩa ũthaithĩtwo nĩ ũhingagia na nĩ wĩkaga. Ta twĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩnayo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 16 kamũhari ga 25. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa Paulo na Sila mahinda marĩa marĩ thĩinĩ wa njera. Andũ acio matũrĩte mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega, no kwĩ ihinda rĩakinyire nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega marĩ thĩinĩ waguo makĩnyitwo magĩikio njera. No matianyitirwo nĩ tondũ wa kwĩhia ona kana kũiya ona kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, no manyitwo tondũ wa kiugo gĩkĩ muoyo. Ũguo makĩohwo na magĩtũra kuo methi. No me njera kũu thĩinĩ nĩ kwagĩire na ũhoro wa kũhunjia, nĩ kwagĩire na ũhoro wa kũhoya. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ, arĩa maikarĩte hamwe nao thĩinĩ wa njera ĩyo makĩanjia kũmerorera. No nĩ tondũ wa Ngai Ithe witũ Mwathani, makĩhoya ũhoro ũcio mũno makĩinaga, gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩa mũthemba mũna. Thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa maandĩko macio nĩmo ndĩraria ũhoro waguo atĩ atĩ ũhoro wa metagwo Paulo na Sila. Na ngũtini hanini nĩ atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ wauga atĩ gatagatĩ-inĩ maikĩtio njera. Yes. Mũndũ aikĩtio njera rĩ, kũringana na kawaida mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩmaka. Yes. Na kũigua tha. Na kũigua tha. Kũrigwo gũgũthiĩ na atĩa. Gũcaya. Tondũ ndarona andũ arĩa angĩ e thĩinĩ wa hau akirĩte. Rĩu nĩ ararigwo rũciũ gũgakĩa atĩa, kana hihi nĩ kũragwo kaũragwo, kana hihi nĩ atĩa agekwo. Ndũyũ rĩngĩ nĩ No ũrĩa aya ũrakinywo. matiarĩ na ũndũ ũcio. Nĩ Ngai mainagĩra makĩhoyaga. Kũina makĩhoyaga. No arĩa mohetwo hamwe nao, arĩa mohetwo hamwe nao. Nĩ kũmerorera. Nĩ kũmerorera mameroragĩra. Na ta mũtiga hanini, ũgĩthiũrũrũkagia gĩtĩ gĩkĩ o hanini, nĩgetha kamera ĩkuone wega. Pastor, ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ korokoro-inĩ ĩyo rĩ, ndĩrenda rĩu twaranĩrie nawe kiugo kĩa Ngai. Andũ arĩa meroragĩra Paulo na Sila hĩndĩ ĩyo mainaga rĩ, o nĩ mohorirwo makĩohorwo. Mahinda marĩa meroragĩra Paulo na Sila makĩina na makĩhoya rĩ, mahinda marĩa Ngai witũ aringire kĩama gĩake rĩ, gũtiamakanirie we ũtariĩ atĩa we harĩa ũrĩ. Gũtimakanĩtie we mathĩna marĩa ũgereire we mwene. No Ngai nĩ okire akĩmaruta mahinda marĩa Paulo maumaga kĩngarĩro kĩu. Ũguo we harĩa ũrĩ we ndungata ya Ngai, ũkoretwo ũhinyĩrĩrĩkĩte, ũkoretwo wĩna ruo na thĩna, ũkoretwo wĩna ndwari, ũkoretwo ũtekũmenya nyũmba ya Ngai, Ngai nĩ okĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Gũkwĩra atĩ kwĩna ũguũrio mwerũ thĩinĩ waku we mwene, atĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na magĩrĩru. Oh, yes. Ũkoretwo wĩ wĩna ndwari ya mũthemba, ĩtĩkia ũmũthĩ atĩ Ngai witũ nĩ egũkũhera harĩa ũrĩ. Kabisa. Ũmũthĩ nĩ ũkũhona nĩ tondũ nĩ rita rĩa Ngai rĩkinyĩte. Nĩ ũndũ ona kũndehe haha hauma na kĩama kĩa Ngai. Ũguo nawe harĩa ũrĩ ĩtĩkia kĩama kĩa Ngai, no gĩkũgera harĩa ũrĩ na ũtuĩke wa gwĩka maũndũ mega. Na gatĩ kau no ndĩrenda ũgathiũrũrũkie o nini ũguo nĩgetha ũrore kamera ĩrĩa mwĩrore ĩ hau bas gĩgakinyĩre hau. Harĩ ũndũ wangenia. Atĩ kwĩ mwĩroreri ũratwĩrorera e mũciĩ. Na mũndũ ũcio ena thĩna, na mũndũ ũcio nĩ aragerera maũndũ maritũ. Kĩrĩa abatiĩ gwĩka rĩu thaa ici nĩ ambe atige gũteta na kũnugunĩka. Ambĩrĩrie kũgoca Ngai. Ambĩrĩrie kwambararia Ngai. Koguo nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa kũinĩra Ngai. Nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa kũinĩra Ngai na ihoya. Nĩ tondũ mahoya mangĩaga ndungata ya Ngai ndũngĩhota ũndũ. Nĩguo. No thĩinĩ wa he maũndũ mangĩ tũigua ona thĩinĩ wa nyĩmbo ici naguo atĩrĩrĩ. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ũguo thĩinĩ mahinda marĩa ũragoca Ngai, nĩ irio ciake we ararĩa. Ũguo wĩna ruo na thĩna, Ngai nĩ amenya atĩ hau he irio ciake ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩho. Ũguo thĩinĩ wa kũrĩa ũrũgamĩte thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio, menya atĩ ona mahinda marĩa Paulo marĩ thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ kĩu, nĩ kuohwo mohetwo. Nĩ mohetwo na magekĩrwo bengũ. No nĩ atĩrĩrĩ, mahinda marĩa ihinda rĩa Ngai rĩakinyire, bengũ icio nĩ gũtuĩka ciatuĩkire na makĩohoka handũ harĩa arĩ. Ũũ we wĩna thĩna harĩa ũrĩ we. We nĩ wohetwo nĩ maũndũ. Wĩ ndwari-inĩ, wĩ mĩgũnda-inĩ, wĩ ũgwati-inĩ wa mũthemba, wĩ gũtigwo nĩ aciari aku, kana ũgateo nĩ mũthuri waku. Kwĩna kĩoneki kĩngĩ kĩho mbere yaku we. Nĩ tondũ kĩho kĩrĩa wohetwo, Ngai nĩ arakĩhora mũthenya wa ũmũthĩ. Na cioho iria tũrĩte wohetwo thĩinĩ wacio, nĩ igũtuangwo nĩ Ithe witũ Ngai. O ta ũrĩa atuangire mahinda marĩa Paulo na Sila marĩ thĩinĩ wa korokoro. Oh my goodness, etagwo Pastor Kabata kuma Kĩbĩra. Amen. Koguo na Kĩbĩra no kume kĩndũ kĩega. Kibera kwina kuna undu mwega. Reke ngwire undu mwega witũ. Mahinda maria Jesu Mariamu arĩ mũritũ rĩ. Mariamu arĩ mũritũ rĩ. Nĩ agire kundu kwega angĩthiĩ. Gũtiarĩ nyũmba angĩathire gũikara kuo. Athiĩ aciarĩrwo kuo kana ihu rĩu riumĩre kuo. No rĩrĩ nĩ agire handũ hega akĩona athiĩ harĩa Mungu. Yetagwo tena Gĩkũyũ. Harĩa itagwo menja na githungu. Githungu. No haria ri muharati. Muharati. Muharati ni ucio ri niho Jesu aciarirwo. Gutiramakania haria uri we mwene. Gutiramakania itura ri wikarite. Gutiramakania we ugereire njira riku. No ni tondu Ngai witu ni okite thiini wa handu hau akwarahure kuo. Ni tondu kuu nikuo kurathundukire mbeu njega umuthi turari horo wayo. Na niyo itwirite horo wa muoyo. Na ni Jesu witu. Aciarirwo itura riu. Aciarirwo handu hatari kiene, handu hatari riri, no niho oni hagirire kuna. Ti nyumba nene no ni nyumba yo Ngai oni yagirire kuna mwana ucio agiciarirwo hau. Uguo kibira kiria giturite korogoco na kuria kungi na Mathare Ngai ari kuo. Ngai ekuo na kuo ni kurathunduka. Ti nyumba nene Ngai arathi kuo no ku muthini we wikarite kuo nduri na muciririri. Roho wa Ngai ni aragucirira na Ngai witu muthenya wa muthi. Uguo ndukamake ni maria wiri thiini wamo. Ndukamake maria uragera thiini wamo. Ni tondu kiugo kia Ngai ni gia gukinyira muthenya umuthi ati hena uguũrio mweru thiini waku. Mathina moria ugereire mogwati maria thiini wamo ndukanamakio nimo. Ngai ni aramatua kiho kiria uhetwo ni urehere thiini wakio. Itikia Ngai na we ukuite ngoro tiga gũikara uguo ukuite ngoro. Arahuka. Arahuka ni tondu ni mahinda ni makinyire. Turerwo atiriri ni ihinda ikinyu riu. Ni ihinda ikinyu. Ni twaragĩrĩrio tene no rĩu tũtirarĩrio tene. Tũrarĩrio mũthenya ũmũthĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu. Mahinda maya Jesu eguranĩrie. Ũguo nawe rĩ tiga gũkoma harĩa ũrĩ wetereire ũkaharĩrio. Amũka rĩ ũkĩra harĩa ũrĩ. We wĩ thĩna, we ũkomeire thibitarĩ, ũkomete thibitarĩ tondũ wa ndwari ya mũthemba mũna. Tondũ nĩ gũkĩte mandwari nyingĩ iretanwo, igetwo makansa na marĩa mangĩ. No kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ kĩreta rĩtwa rĩu kansa. Gĩtirĩ kĩreta rĩtwa rĩu ũrarĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ. No Ngai nĩ augĩte atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na ũhonania. Kuna uponyaji, nĩ kũrĩ na ũhonania. Ũguo arahũka ũkĩre harĩa ũrĩ mahinda maya tũgĩkinya ihinda rĩa kũhoya Ngai agere thĩinĩ waku we akweherie thĩinĩ wa thĩinĩ ũcio. Kuma ũmũthĩ ũyũ ndũkanauge atĩ wĩna thĩna nĩ ũndũ Jesu ũrĩa ũreta ndarĩ hakuhĩ nawe, ndarĩ haraya nawe, e hakuhĩ nawe mũno makĩria na nĩ agũkuhĩrĩirie gũkũigua. Mũthaithe. Hallelujah. Yes. Pastor Kabata kuma Ufunuo Holy Ghost Church kuria mwena wa Kibera. Na manama ndukemene ati tondu wi wa Kibera, ndukemene tondu uciarirwo Korogoco. Kwina andu manaciarwo thiini wa slums. Yes. Ahuria mubira angi ta tui muno ta Messi. Andu anene tui thiini wa wa mabũrũri na thi. Niguo. Maciarirwo thiini wa matura ta macio no Ngai akamambararia na akamahe ritwa. Amen. Pastor Kabata haha e umwe wa ati ona Kibera ona kwina thina uguo kuhana no uhote kwihoka Ngai. Giko. Na giko na ruo mai magera ku uguo no gutianaga andu mekurugama na Ngai. Nĩma nĩma. Gutianaga uguũrio mweru gĩikaro kĩu gĩa Kibera. Kanitha ũcio waingĩrire Kibera rĩ? Ndĩna kĩndũ mĩaka 10 rĩu. Ũkĩhunjia kũu? Rĩu kanitha ũcio ngĩkinya handũ kwambĩrĩria twĩna mĩaka 7. 7 years. 7 years. Na Ngai no aramũtungata. Na Ngai nĩ atũtungatĩte nĩ tondũ harĩa twarĩ tiho tũrĩ rĩu. Nĩma nĩ mũrahũra ikinya. Nĩ tũrathiĩ tũgĩkinyũkagia nĩkĩo ndĩrera mũthikĩrĩria harathikĩrĩria. Harĩa ũrĩ tiho ũgũtũra ho. Nĩ ũgũkinyũkia ikinya rĩngĩ. Ona ithuĩ tũkinyũkĩtie ikinya nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na kũmwĩhoka. Na thĩinĩ wa kanitha ũrĩa tũhunjagia nĩ twanona Ngai na gĩkĩro kĩa mũnene mũno makĩria. Nĩ tondũ kwanarehwo andũ mĩthemba mĩingĩ managĩa na ruo na managĩa na thĩna. Na muno makiria angĩ makaremererwo nĩ harĩa marĩ. No nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ndigũkwĩra ũmũthĩ nĩ ni pastor ngũruta wĩra ũcio kana nĩ ni pastor ngũgũtũma ũhone. No wĩtĩkio na ihoya tũngĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akũgera thĩinĩ waku we mwene na nĩ ũkũhona harĩa ũrĩ. Nĩ twanahoya mũndũ wĩna thĩna ona wĩna mũrimũ wa cancer akauma kũu akĩraha wega wa Ngai kabisa. Ũguo we wĩna blood pressure kana hi mũrimũ wa cukari kana mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe ĩragua ĩtĩkia Ngai nĩ tondũ nĩwe mũhonania na nĩwe ũgeraga thĩinĩ wa mũndũ ũhutirie kana ka Jairũ nowe kabisa. Hatirĩ ũndũ tanganja hena mwanake wĩtagwo PK koragwo kũrĩa Korogoco nĩ mwanake arĩa mareretwo na thĩna mũno mũno mũno. Na kana tũmwĩta kanda ya makondo na nĩ anjĩra I'm so much encouraged na nĩ ekĩrwo hinya nĩ atĩ ona Kibera na nĩ he mũndũ ũngĩ wanjĩra etagwo Njeri wa Gathuri aranjĩra nĩ ndakena mũno Karitei nĩ tondũ wa kũrehe ndungata ĩyo ya Ngai kuma Kibera na nĩ muonania atĩ nama nama mũtithutũkanagia atĩ kũrĩa mũndũ aumaga. Thengiũ mũno Njeri wa Gathuri hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Nduta wa Ngeca Cohe wa Magi ona we ndũmĩrĩri yaku nĩ ndamenyita na mũndũ ũgwĩtwo Paul Kamlesh. Ndũmĩrĩri icio no irathiĩ na mbere gũka kũgerera thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa SMS 21182 na thĩinĩ wa Twitter nĩ @PKKaritei, @Kameme TV Kenya, @DJ Chris Tylers. Angĩkorwo hihi no ũkĩenda kwaranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ, namba citũ cia thimũ cia gĩcicio-inĩ gĩaku, no tũhũrĩre thimũ harĩa hothe ũngĩkorwo nĩgetha hihi onawe ũgĩtwĩrwo wĩ mwena ũrĩkũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũraigua wana gũtanga, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩaria ũmĩrĩrie mũndũ ũngĩ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Na pastor nĩ ũranjĩraga ira tũkĩaria na thimũ atĩ nĩ mũgakorwo na kesha nene mũno mũthenya wa tarĩki 4 3. Ũhoro wa kesha ĩyo nĩ wega ndungata Ngai. Ũhoro wa kesha nĩ tũharĩrie ũhoro wayo. Tarĩki 3 mweri wa 3 nĩ tũgakorwo na kesha nene itũra rĩa Kĩbĩra. Na nĩ harĩrĩirio nĩ tondũ tũgakorwo na aini arĩa tũgakorwo nao matũtongoretie, nao nĩ Willy Chege na Obedi. No rekei ndĩmwĩre ũhoro wa kesha ĩyo. Ti to kesha iria ibangagwo. Haha hena ũndũ Ngai enda kuonania. Nĩ tondũ ũndũ ũyũ nginya ũkinya gũka haha Kameme-inĩ rĩ, nĩ Ngai ũtũmĩte ũndũ wĩkĩke. Ũguo kwĩna kĩama Ngai aharĩrĩirie gũkaringa itũra rĩu. Na nĩgetha matũra marĩa mangĩ matuĩke ma kwarahũka harĩa marĩ. Nĩ ũndũ hihi waneira harĩa ũrĩ ndũngĩmenyekana na ndũĩkaine. No rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ wanyona niĩ. Ndwanarota atĩ no ũkorwo Kameme. Yes, nĩ wanyona niĩ ũmũthĩ. Na ndirĩ ndagĩa na ũndũ ũcio, no nĩ ndĩranjĩra Ngai witũ rĩrĩa ngakinyanĩria gũkinya haha no ngagoca rĩtwa. Abo njite hau pastor hariri ndeke mwe he mũndũ ũratũhũrĩra thimũ haha. Katambe tũigue ũrĩa kuga. Hello Kameme TV. Ngwĩciria ũcio twamba kũmũte hanini. Namba itũ ĩ hau no ũgĩtũhũrĩre namba ya thimũ ĩ hau nĩgetha ũgĩtwĩre wĩ mwena ũrĩkũ. Ũyũ Kĩai wa Naivasha. Hello ũcio no? Wele, Karitei. Oye my brother Kiai. Wewe atia? Naivasha ni kwega? Iko Naivasha tukuo sana. Aha. Abo mtu kama mukira wega biũ. Eh. Na ukageithiria mũtungatĩri ũcio witũ hau thĩinĩ. Nĩ ageithĩka mũno. Ageithĩka. Nĩ mũtũtwarĩte wega biũ. Aha. Na tũgacokia ngatho gũkũ mwena wa Naivasha. Niĩ ũmũthĩ ndinathi kanitha. Aha. No ndĩ kanitha ya ĩyo ya gũkũngũiya. Gũkũngũiya mũthenya wa ũmũthĩ. Eh. Koguo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mekũrathimwo. Atĩrĩrĩ. Aha. Ndũkĩngeithie andũ merĩ hau nĩ wega. Mageithie maikie mbere. Reke njikie mũndũ ũgwĩtwo Kamau ka Njũgũ. Aha. Anita Alex. Ndũya ngoma na Kagotho wa Handegeri. Na Catherine Njũgũ na maikare hau thĩinĩ. Thank you mũno nĩ Kĩai wa Naivasha gĩ na cũnjaga hau thĩinĩ. Thank you mũno Kĩai, God bless you so much. Hello Kameme TV. Nĩ Tawara wa Gĩkũni. Tawara wa Gĩkũni my brother, kwerwo atĩa? Kwega mũno Karitei, ndakũgeithia. Gĩkũni gwĩ thayũ? Gĩkũni twĩna thayũ. Karibu sana gwa Kameme. Nĩ mũhunjia ũcio mũno. Nĩ ageithĩka. Ona ndaigua na ndarathimwo. Aha. Nĩ ma gũtirĩ handũ Ngai witũ atwaragĩra mũndũ. Ĩ nĩ ma. Na no agũkwambararia ũkĩmwĩtĩkia, bata nĩ gwĩtĩkia Ngai. Very true. Na kiugo kĩa hota atĩ Ngai witũ nĩ ahonanagia. Aha. Na gũtirĩ mũrimũ atangĩhonia. Ĩ nĩ ma. Itawara. Ĩ ndũkĩge atĩrĩrĩ. Ĩ. Atũhoere itũra rĩrĩ rĩa Gĩkũni. Aha. Kwĩna njũragano ĩtuĩkĩte wiki ĩyo tũrathikire anake arĩa kũragwo. Aha. Na gũkĩra rĩu ningĩ Friday tũroragirwo mwanake mũnini wĩtagwo Ngigĩ wa mĩaka kuma 20. Okay. Ĩ atũhoere itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩkũni. Ngai witũ amũrathime. Asante sana Tawala. Thank you mũno. God bless you. Hello Kameme TV. Hello Kameme. Hello. Hello, mwathani agocwo. Amen. Ndĩraria nao. Njĩtagwo John. John wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Karen Nairobi. Karen. Yes. Wow, mwathani aragũtwara atĩa ihinda rĩrĩ? Mwathani nĩ amenyereire na nĩ mwega mahinda mothe. Kabisa. Karibu gwa Kameme. Yes. Kiugo nĩ gĩa kũrathima? Ĩĩ mũno mũno na nĩ ndakena. Ĩĩ. Ĩni. Ndũkĩgeithie andũ erĩ atatũ? Ngeithie andũ kĩboma wa mate makwa ĩ. Aha. Kina Pao. Aha. Sylvester. Aha. Ĩni na njigue Ngai nĩ mwega. Ngai akũrathime mũno na ũgeithie andũ othe a Karen. Asante sana. Thank you. Asante sana. Na pastor no wega ũkĩmenya itũra rĩaku kũrĩa ũciarĩirwo nĩkũ? Itũra rĩrĩa njiarĩirwo mwena wa Naikuru. Naikuru mwena Naikuru rĩu handũ hetagwo Kĩmakia. Njoro Kĩmakia. Njoro Kĩmakia. Nĩkuo njiarĩirwo. Okay, okay. Na nĩkuo ndereirwo ngathomera Kenana Primary School, ngauma hau ngoka Njoro Boys. Okay. Yes. Nĩ wakĩona Ngai no agũteithĩtie na ũgathoma. No kĩno ĩkĩte manene. Na ũgĩũka rĩu Nairobi ũkĩanjia wĩra wa ũtungata. Na ngĩanjia wĩra wa wĩra wa kwandĩkwo. Ndauma hau ngĩcoka ngĩkinya ũhoro wa Kwanjia ũtungata wa ithe witũ Ngai. Na rĩu nĩ nyonete guoko kwa. Na rĩu gũkorwo na ũtungata Kĩbĩra ngwĩciria ti ũndũ ũmwe na hihi mũndũ ũratungata Rũirũ kana Thĩka. Ndiũĩ nĩ moritũ marĩkũ rĩmwe monaga maritũ nĩ makoragwo me maritũ mũno makĩria itũra rĩa Kĩbĩra gũtihana. Nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa tũrahunjia ũhoro ũyũ mwega rĩ, hihi andũ mahota kũrora matũra marĩa manene no wage kũrora itũra rĩrĩ rĩnini. No thĩinĩ wa itũra rĩu rĩ, nĩ moritũ maingĩ mageraga kuo nĩ tondũ mahinda mangĩ wahota gũkorwo nĩ kũhunjia ũrahunjia ũkaigua kwĩ mũndũ woka na nja gũkwarĩria na gũkwarĩria ciugo njũru wĩ hau. Nĩ gũkuruma nĩ gũkuruma kuruma. No indo icio itingĩtũma wage kũhunjia. Mũico wa ũhoro nĩ ũkuona mũndũ ũcio ningĩ enyihia. Mahinda mangĩ nĩ ũkwambĩrĩria kĩhunjio handũ ũigue werwo tiga kũhunjia haha. Ta rĩu no ũthiĩ wĩige crusade harĩa ta harĩa hetagwo atĩa harĩa ha DC kana na harĩa thĩiniĩ. Yes, kũu thĩiniĩ mwena wa cibũ hau ũguo. O rĩrĩ waiga crusade ũkona nyanake nĩ cioka. Na ikarehe thĩna na mũno wageria gũkĩria makĩria hau rĩ, nĩ kũiya mekũiya indo ciaku tiguo ũguo. Na ndũrĩ kũndũ ũgũtwara mũndũ ũcio handũ. Gũtirĩ. Gũtirĩ handũ kũmũtwara tondũ hihi ũgũthiĩ ũkore nĩ mũndũ ũngĩ wĩkuo. Na mũndũ ũcio wĩkuo rĩ, nĩwe ũtũmanĩte indo icio ciũke cioywo. Ndũngĩcokerio ũgĩkinya hau nĩ ithire. Hihi ũkũiga indo ciaku hau ũcoke ũigue nĩ guokirwo ũtukũ ciaiywo. Akorwo nĩ ndarama hihi ũkũiga hau ũcoke ũkauigue ũtukũ nĩ ciathiĩ. Ũguo ndwĩtiga kũhunjia nĩ tondũ wa maũndũ macio. Na gatagatĩ-inĩ ka macio mothe no mũhunjagia Ngai. No tũrahunjia Ngai ithe witũ. Kwĩ mũndũ wĩ haha wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri ya njĩra ko tangĩra pastor tũine rwĩmbo rũmwe rwa kĩroho. Ndiũĩ kana hihi we nĩ ũciũĩ. Cia kĩroho nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wacio. Tũinĩre rũmwe mũndũ nĩgetha akĩigue ta iganĩra tondũ ngwĩciria etagwo Wambuga Cunga akoragwo kũrĩa mwena wa diaspora ya Dubai. Hutia rũmwe rwa kĩroho. Reke nĩ ngũrũhutia. Jehova ndirairĩkanĩro thĩinĩ wa ngoro ya Iburahĩmu na gĩciĩtĩra mĩtwa ya ma mĩtheru na ndĩkarũrĩra nĩatuirwo gĩtina kĩinya na gĩtingĩenyenyeka nĩ kĩrũmu gĩakirwo na ũũgĩ gĩkĩrũgamio igũrũ wa ihiga. Musa nĩoimĩrĩirwo kĩiga-inĩ nĩ mũtũmwo wa Jehova akĩrwo aikũrũke Misiri akaigie ciĩranĩro cia ithe Iburahĩmu. Nĩathire na hinya wa Jehova akĩruta andũ othe kuo makinya njĩra-inĩ magĩka ũũru magĩthengio ithe Iburahĩmu mereirio irathimo-inĩ cia ithe na mĩtwe-inĩ ya mĩtheru makĩgirio magaire ĩkanĩro matungatagĩre mũhianano marega gũikara mehokete Ngai ithe Iburahĩmu ũrĩa watuirwo ithe wa thĩ yothe tondũ we nĩegaire Jehova ciana ciao ciakinya Kanaani cierirĩirie Ngai wa ndũrĩrĩ. Samueli aciarwo agĩthaitha Jehova makĩerũĩrio kĩrĩkanĩro. Hallelujah. Hey. Ndarikira kwina mundu urenda tumuhoere na tutanatiga ni ngwenda uhoere andu eri atatu na kwina andu marwarite no igua tawara Gikoni itura ria Gikoni na Mucatha ni gukoretwo na ngahiha cia anake kana njanake cikoretwo ikiuragana na ni tukwenda gutumithia uhoro hocio na tukuhoere muroreri witu wothe no mbere nda tuine ibungu igiri tu cia rwimbo rwa Ngai wothingu wa Ibrahimu. Tu nĩ kwaria rĩ kana nĩ gũgũkinya hau twaria? Ĩĩ nĩ tũgũcoka tũrĩkĩrĩrie. Ngai wothingu wa Ibrahimu. Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ wa ngoro yakwa ndũgakire aganu na mahĩtia thambia there ũngĩtĩkio rĩrĩ igongona-inĩ rĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu ire ngoro mĩaka 40 cia andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakariganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo Maguta maria muitiriirie amathonoririe ndu. Hallelujah. Na mwĩtwaku rĩrĩa itheru Jorodani rĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo thiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mothe. Hallelujah. Wow. Jehova Ngai wainainirie ngoro ya athamaki arĩa matũire Kanaani othe. Hallelujah. Oh yes. Rĩu Pastor ndĩrenda ndagĩka o ĩmwe tu ũhoere mwĩroreri witũ, o ndagĩka ĩmwe tu. Nĩngũmũhoera. Reke tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa maithe maitũ, o ithe wa Jesu Kristo. Hallelujah. Nĩtuoka mbere yaku, mbere rĩka mbere wa mũtheru mwathani. Nĩguo Jehova. Mbere ya maũndũ mothe Ngai ithe witũ, nĩ ndaiga ndungata ciaku guoko-inĩ gwaku mwathani. Amen. Harĩa othe matũroreire mahinda ma na ithaa rĩrĩ Ngai witũ. Nĩguo Nĩ Jehova. kũrĩ aingĩ Ngai magereire mathĩna magwati mũrĩithi mwega. Nĩguo Mwathani. Nĩ kũrĩ angĩ Ngai mohetwo nĩ mĩnyororo ya kwa ngoma baba. Nĩguo Nĩ Jehova. kũrĩ angĩ maikĩtio kũndũ gũtarĩ kwega Ngai wa Isiraeli. Nĩguo Nĩ Mwathani. kũrĩ angĩ matũũra mangĩ mararũa ona kũragana mwathani. Nĩguo Jehova. Jehova ũtũra muoyo ringwo nĩ tha Nĩguo haba Ngai. no ringwo nĩ thithi Ngai witũ. Andũ acio magũkaĩire Ngai witũ o ta ũrĩa makaĩirwo nĩ ciana cia Nineve mwathani. Nĩguo Jehova Jehova. maithe marĩa wendaga kũmang'ũria na kũmanina baba ũkĩringwo nĩ tha ũkĩmehũta Ngai wa Isiraeli, Hallelujah. ũkĩmarekera na ũkĩmaiguĩra tha. Itũũra rĩu Ngai rĩu witũ twamenyithio ũhoro warĩo a Mũrungu baba, ringwo nĩ tha Ngai witũ. Njũraganio ĩkũrũgamĩte kuo mũrĩithi wa Isiraeli ĩtuĩke ya kwehera Ngai wa muoyo. Acio mahana ũguo Ngai witũ matũmĩtwo nĩ roho wa kwanangĩka Ngai witũ ũromagarũra mũtũrĩre-inĩ wao baba. Nĩguo Nĩ twametie nyũmba-inĩ yaku ithe witũ, ũromagarũra meciria mao ithe wa kĩgongona. Nĩ kũrĩ ũrokomeire kĩbarĩ Ngai witũ, nĩ kũrĩ ũrĩa Jesũ ũraigua ruo nĩ ũndũ wa mũrimũ ithe witũ mũtindĩkĩte awa. Jehova ringwo nĩ tha wa igũrũ matu-inĩ, ringwo nĩ tha Ngai witũ, wĩke maũndũ mega na magĩrĩru baba. Tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩao awa, nĩgetha matuĩke a kũhona Jesũ witũ. Hallelujah. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ, kansa ona maũndũ marĩa mangĩ awa Mũrungu baba. Nĩguo. Nĩ kũrĩ ndigano cia mĩciĩ, nĩ kũrĩ arĩa maratemangana nĩ tondũ wa mĩgũnda Ngai witũ. Baba ringwo nĩ tha igũrũ matu-inĩ, ũmacokererie no matuĩke ũndũ mweki Ngai. Nĩguo No Mwathani. ngĩka maũndũ ma Ngai wa Isiraeli, ngumo na ũgoci gũcokerera. Hallelujah. Twaiga bũrũri ũyũ witũ guoko-inĩ gwaku Ngai witũ. Nĩ ũĩ makĩria ma ũrĩa tũĩ ithe witũ, nĩ ũĩ mũthamaki witũ ithe wa kĩgongona, ona gwatara nyinya ake mũrĩithi mwega. Ndamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai wa Yes, Lord. Isiraeli, amu ũngĩtũhotanĩra baba nĩwe wahotana Ngai witũ. Amen. No tũngĩhotwo mwathani wahotwo Ngai. Baba nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũthiĩ ũkũhotana wĩ thĩinĩ witũ Ngai wa kĩgongona. Twarekereria hinya thĩinĩ wa ndungata ciaku baba, arĩa othe arwaru baba, arĩa othe mena ndigano, arĩa othe mena mbara, twarekereria hinya waku thĩinĩ wao. Jehova Ngai witũ matuĩke a kwehera thĩna ũcio, ona mĩrimũ ĩtuĩke ya gũthira baba. Amen. Warĩkia koguo Ngai witũ, ngumo na ũgoci rwa gũcokerera. Nderekeria moko-inĩ maku ithe wa kĩgongona. Menya twĩ igũrũ matu-inĩ Jesũ nĩ ũiguĩte na nĩ wĩka maũndũ mega baba. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũraiguĩka na kũndũ guothe mũrĩithi mwega. Tambũrũkia guoko gwaku gwathaga igũrũ rĩao Ngai witũ. Amen. Ĩka maũndũ mega thĩinĩ wao Jesũ. Nĩ kũrĩ ũrakaya baba witũ nĩ ruo mwathani. Nĩ kũrĩ ũrakaya nĩ mĩtangĩko nayo Jesũ. Nĩ kũrĩ ũrakaya ũtigĩtwo mwathani Ngai. Harũrũkia hinya no thĩinĩ wake Ngai. Amen. Mũcokererie mũrĩithi wa muoyo Oh, yes. na weka maũndũ maya Ngai witũ. Ngumo na ũgoci rwa gũcokerera. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na Jesu Kristo mwathani twana tũgũcokeria ngatho. Amen, Amen. and amen. Thank you muno ngatho cia mwana muno Pastor Kabata nĩ tondũ wa gũtũcerera na ũgeithie andũ a kanitha wa Ufunuo Holy Ghost kũrĩa Kibira. Amen. Na no ũkĩgeithie hiũ na aciari aku na andũ erĩ atatũ tu makĩigue nĩ makĩgeithĩka harĩa marĩ. Amen. Yes. Nĩngũmageithia. Ĩĩ. Nĩ ndageithia kanitha wa ũkuũrio Ufunuo itũra rĩa Kĩbĩra rĩothe kuma kuma arĩa tũkoragwo hamwe nao pastor akwa arĩa mekuo erĩ ithe wa Cikũ ona Gĩthĩng'a o hamwe na mwaria wa kanitha ithe wa Gaitho Yes. na atumia othe a kanitha arĩa othe tũgwatanagĩra nao Ngai tũromaririkana na meka maũndũ mega. Ngwatanĩro mateithio nĩ ndahoya thĩinĩ wanyu nĩgetha tũtũrie wega wa Ngai nake Ngai twatũre mũririkanĩte. Na ndona Ikuru Njoro. Nĩ ndaririkana aciari akwa kũrĩa marĩ Ngai ndamaiga no ndamageithia ngeithia cia wendo wa mwathani kũrĩa marĩ mwamũkĩre tu. Rĩu ningĩ mũtumia wakwa Yes. Milika na ciana ciakwa Faith na arĩa angĩ Yes. othe amũkĩrai Ngeithi. ngeithi ciakwa Kabisa. mũno makĩria harĩa mũrĩ na Asante. Ngai aromwĩka maũndũ mega na amũtũrie. Thank you. Ihinda rĩakinya Ngai nĩtũrĩona thayũ. Tũcemanie kesha tarĩki 3 mweri wa 3 Amen. harĩa kanitha wa Ufunuo. Na nĩ ndahoya ihoya harĩ inyuĩ Ĩĩ. kameme mũtikandiganĩrie. Ĩĩ, nĩ Ũhoete ũguo tũtingĩgũtigarĩria. Ndahoya mũtũnyite guoko nĩgetha tũhote Ngai gũkinyia. ũcio watũmwo kũrehe haha, Amen. ũcio no ũgũkũnyita na guoko, Ĩĩ. tondũ gũtirĩ ũroĩ, ndiroĩ, no ũke ũroĩ haha, ona we ndũroĩ. Nĩma. Etagwo Ngai. Amen. Mwĩroreri wa Kameme TV na manama ũcio etagwo Pastor Kabatha, Kabata kuma kũrĩa Ufunuo Holy Ghost Church mwena wa Kibera, na nĩ ngwĩtĩkia atĩ kiugo kĩrĩa aria nĩ kĩarathima ngoro yaku, na rĩu ihoya rĩrĩa hoya na manama nĩ njũĩ atĩ nĩ rĩahutia ngoro yaku na nĩ rĩkũgarũra mũtũrĩre na ũndũ ũrĩa wothe mũritũ ũrathiĩ na mbere. Thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra kũgerera 21182 namba itũ ya SMS, Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook, at PK Karitei, at Kameme TV Kenya, at DJ Chris Tylers, ona thĩinĩ wa